Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega ona kamwe kangi gaitu ga kumaniriria na gwikirana hinya kuitukira kiugo kia Ngai. Ni muri mwahingicana na mundu ugacoka ukona kindu giake. Hihi ni mundu urakwitiirie agagwika kiundu kiuru, ugacoka ugakora agwithitie wallet yake kana agate thimu yake kana gake gate kumenyaga goka ukuhoya uteithio. Ubehave atia? Umuthi niguo ndenda tuone na tuone ati uria tubehave undu ucio ni enough wa Ngai gukorwo ari muira wa relationship itu. Ira ni turonire Jakubu na Labani magithingata thayo, makiuga ndirenda gutura ngukuaga, reke tugie na kirikaniro gia thayo, na makiga mwihitwa handu makiaka kigongona giati hitire magathingata uria ungi nigetha amwike uru. Na umuthi ndirenda tuone ati ni magire no horo wa gwita Ngai ahana ta muira. Kana wana share kundu gakora gucuritio kanyamu karetwo God is in this house. Kana Ngai guku, he is a silent listener to every conversation. Kaundu karia wothe twaragia guku ni aiguaga, kana kaundu karia wothe twikaga ni onaga. Nditiramenya wanona tuitundu tucuritio kwa mundu. Nugu ni kuonania atiriri maundu maria mothe mahanikaga thiini wa miturire itu Ngai akoragwe e muira. Na tutanamenya uguo Jakubu na Labani ne mamenyire uguo, na nikio maigire mwitwa. Ugithoma ibuku ria kiambiriria 31 kuma muraini wa 48 maandiko maraiga atiriri, Labani ni oigire atiri kirundo giki kia mahiga gigukorwo kiri gia guturirikanagia ithueri, nikio handu hau hatuirwo Galidi. Ningĩ Labani nierire Jakubu atiri, Mwathani aroikara atucũthĩrĩirie twarikia gutigana, nikio handu hau hetagwo Mizipa. Ndamenya ritwa riu wanariona muno. Labani ni athire na mbere na miario akiuga atiri, ungigathinia aitu aya akwa kana uhikie atumia angi ona angikorwo ndigakorwo ngimenya, ririkana ati Ngai ni aratuona. Giki ni kirundo kia mahiga maria ndacokaniriria gatagati gakwa nawe, na riri nirio ihiga ria kiririkano. Labani ni ari na guoya wake ni atiriri, ni ndiramenya mundu uyu ndimutwarite wega miaka 20 iyo njikanaithie nake. Ni ndiramenya ni araigua uritu thiini wa ngoro yake, aririkana thukumeira miaka 14 ni undu wa iritua yakwa. Tuko kwina possibility twatigana nake ahota kwambiriria kumahiriria. Itoria athuri atene wathiaga mwahingicana na mundu kuu na kuja ni ndio ni urainuka kuria mutumia waku na ciana ciaku, ni uramenya nie ndiu na muturaga nao, ukajia kumahura na kumathumbura, ukambiriria kuhura ngui na nyau, misdirected anger. Kwahota gukorwo Jakubu ugo niguo ageka twatigana, ambiririe kuharazi atumia akwa akiuga ni ndamugurire, ni wira ndarutire wira ni undu wanyu, umaririkanagie uria ithe akumistreated. Ni ari na guoyo ucio, na nikio maigire kirundo kiu kia mahiga, nikio maigire mwihitwa ati Ngai ni muira. Ngai ni muira Jakubu ati ndire hindi ngakira guka kuri we ringi. Ngai ni muira Labani airitwa yaku ndire hindi ngamaheriria. Niwendete mutumia waku uria wamwendete riria baba wao ari muoyo. Niwendete muthuri guo uria wamwendete riria maundu mari mega. Ni uwe Ngai ni muira wa from the beginning. Onokorwo hiya ciari matiriho kana maundu ni macenjirie, Ngai ni muira. Tukorwo wakoire aciari magethie riu ni mundu wa ndigwa no uturago muharacaga ukimwaragiria maundu marito. Ni uwe Ngai ni muira. That is the covenant. Rira wathoma maandiko kona Mizipa ni kuga atiriri, ona mundu ucio mwarikanire nake atariho, Ngai ni muira. Na Ngai akoragwo muira wa human relations. Na nikio kuona kinya ibuku ria Maraki Ngai arauga atiriri, ni ngoragwo ndi muira gatagati gaku na mutumia wonini waku, tondu ni njui mwihito uria wamweire rira wari munini. And the same is true kuri uhoro wigi athuri. My brother, my sister, Ngai ni muira.
na integrity itu yagirwo gukorwo iho kana andu aria mari twaheire mwihitwo mariho kana matiriho. Tutiagirwo gukorwo tugicenjia tondu circumstances ni racenjia. Twagirwo gukorwo tukirugama twike maundu maitu tondu twina uhoro wa gwitigira Ngai na ni tuwi Ngai ni muira. Reke tuhoe. Twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni guturirikania ati ukoragwo wi muira wa ciiraniro iria tuheanaga, commitment iria tukipaga na maundu maria twikaga. Na ti ona maundu magicenjia we nducenjagia, ukoragwo wi muira wa maundu maria twigire ni tugeka. Labani ari na guoya ati Jakubu ahota guthinia airetu ake na makiga mwihitwa uria we wari muira. Tuteithie tulirikanage thina wa miturire itu tugikumatha ni undu wa recovery ati Ngai ukoragwo wi muira wa maundu maria twikaga, uria twahanduraga andu aria angi kana ni moi kana matiui. Ni twagutena ni twagucokeria ngatho thina wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngege kurathime na Ngai agwika wega ndacokia ngatho na ndakena ni undu wa support yaku kunyumiriria na kujikira hinya na message ciaku ona kugayana message ino na kuja through WhatsApp kana other forums igatwika kirathimo kuri mundu ungi. Ngai akurathime na gwika wega. Nigwendete na asante sana. Na ririkana Ngai ni muira. Amen.